So Kristo tumukume higo ciothe onene wa Yesu uke uroka na njira ya Maria turathoma mathomo ma mitha kiumia tariki kenda mweri wa mbere 2022 mwaka si ni kiumia kia ufatithio wa mwathani githomo kia mbere ni Isaia kiugo kia 40 kurutia muhari we mwe nginya ithano ningi kenda nginya 11 Atirele, tahora niriai, muhora riyadu akwa, uguo niguo Ngai wanyu ekuga. Aleriai itura ria Jerusalemu maundu ma kurihoreria ngoro. Anirirai murire atire, ati mbara iria rirari nayo ni yathira. Ona ati waganu wario ni wohaneirwo. Ona ningi ati nirihuritwo na guoko kwa Jehova rigacokerithio maita meri. Ni undu wa mehia mario mothe he mugambo wa mundu ukwanirira koiga atiri thondeka injira ya Jehova okou weru-ini araganiriai Ngai witu njira ya gitwari okou rung'uri-ini ihu ciothe ni igathikwo ciambatire onacio irima ciothe ona ithunguri ciothe inyihio ciaraganio onakuo kuria kuogomu kurungario na kukure gutari kwaraganu kwaraganio wega na guriri wa Jehova nukwaguranirio na andu othe agukuthi maonanire me hamwe nigukoro ni kanwa ka Jehova kare tiende to icio atiriri wa uheaga Sayuni uhoro uria mwega ri tahaisha kirima kiria kiraya iguru we uheaga Jerusalemu uhoro uria mwega ri tahaisha kayoga ku na iguru na hinya muno Tage kahaisia oiguru na utige gwitigira ira matura ma Juda atire unwe Ngai wanyu atire mwathani Jehova agoka otajaba ire hinya muno na guoko gwake nikuo uka mwathanagira atire utungati wake enaguo ona ire hanirie yake riri obere yake buri cia ruru rwake agacirithagia ota murithi na tutugondu atuage na moko make atukuage turi githuri-ini giake na cio ngondu iria ikuongithia acitwarage o kahora icio nicio ciugo cia mwathani Ngai arogathwo thaburi ya gucokerwo ni thaburi 104 kurutia muhari we mwe nginya wa 2 3 nginya 4 24 nginya 25 ningi 27 nginya 30 icokia ngoro yakwa gatha mwathani ngoro yakwa gatha mwathani ngoro yakwa gatha mwathani ngoro yakwa gatha mwathani Jehova Ngai wakwa we uri munene muno Wigwikite utiku ona ukaru, utuire wehumbite utheri taguo, wene we utambrukitie iguru ta kiandarua. Ngoro yakwa gatha mwathani, ngoro yakwa gatha mwathani. No we uria uigiriire mugamba iria yakiriirwo nyumba ciake cia ngorofa iguru ria mai. No we uria utuaga matu ngari yake ya kumukua. No we uria uthiaga agitwaragwo ni mathagu maruhuho. O uria ningi utumaga huho itweke arekio yake. Na mwaki uria uhenurukaga onaguo agatuma utweke no atungati yake. Ngoro yakwa gatha mwathani. Ngoro yakwa gatha mwathani. E Jehova, ni maige atia mawira maria urutete. Omo theo marutete na wara. Theneko yura eyo ire uremi waku. Lilia nilio iria owo linenehete na lekarama. Thine wale okwe ido iria shiogoyaga itagegereka. Nyamui kuonyinyi onanene. Goro ya kwa gatha mwathani. Ngoro yakwa gatha mwathani. Icio ciothe nowe
iroragiriria nĩwe ũciheage irio ciacio o ihinda rĩacio rĩakinya. O kĩrĩa wacihe nĩkĩo cioyaga, ũkumbatũragia guoko igakĩhũna wega waku. Ngoro yakwa gatha Mwathani, ngoro yakwa gatha Mwathani. Ningĩ ũkahitha ũthiũ, cio igagĩcanjama. Ũcokagĩra mĩheho yacio igakua, igacoka rũkũngũ-inĩ gwacio. Gũtũma ũtũmaga roho waku, nacio igakĩgĩa. Ũthiũ wa thĩ ũgakĩwa na kahia. Ngoro yakwa gatha Mwathani, ngoro yakwa gatha Mwathani. Gĩthomo gĩa kerĩ nĩ Tito, kĩongo kĩa igĩrĩ, kũrutia mũhari wa 11 nginya 14. Ningĩ kĩongo gĩa ithatũ, kũrutia mũhari wa 4 nginya 7. Aruna akwa, wega wa Ngai nĩ wonekete, ũrĩa ũreheire andũ othe ũhonokio. Naguo nĩguo ũtũmenyagĩria kũregana na maũndũ mothe marĩa mataiguaine na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai. Ona merirĩria marĩa moru ma gũkũ thĩ. Na tũikarage twĩna ũgĩ wa ngoro, na tũrĩ athingu, na twĩyamũrĩire Ngai mahinda maya tũrĩ. Tũgĩtanyaga ũkahingĩrio kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩna kĩrathimo. Hĩndĩ ĩrĩa ũkaguũranĩrio riri wa Jesu Kristo, ũrĩa wĩ Ngai witũ mũnene na mũtũhonokia, nake nĩwe wĩrutĩire nĩ ũndũ witũ, nĩgetha tũkũre waganu-inĩ wothe, na atherie andũ agũtuĩka ake kĩũmbe, arĩa marĩ na kĩo gĩa gwĩkaga maũndũ mega. Ĩndĩ, rĩrĩa ũtugi wa Ngai mũhonokia witũ naguo, wendani ũrĩa endete andũ, naguo ciaguokire rĩ, nĩ kũhonokia atũhonokirie. Ti tondũ wa ciĩko iria twekaga ithuĩ ene cia gwĩtua athingu, no nĩ ũndũ wa tha ciake. Nĩ gũtũthambia, o gũthambio kũrĩa gũtũmaga mũndũ aciarwo rĩngĩ, na erũhio na roho mũtheru. Na nĩ roho ũcio atũitĩrĩirie na ũtana, na ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Nĩgetha tuwa thingu, nĩ ũndũ wa wega wake, na Ngai gũkagaĩrwo muoyo ũrĩa ũtagathira, kũringana na ũrĩa tũtũire, twĩrĩgĩrĩire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, Ngai arogathwo. Alleluia, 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 alleluia. John akiuga, he mũndũ ũroka, mũndũ mũnene kũngĩra, arĩmũbatithagia na muoyo mũtheru na mwaki. Alleluia, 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 alleluia. Injiri ni Luka, kĩongo gĩa ithatũ, kũrutia 15 nginya 16, ningĩ 21 nginya 22. Gũthoma injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, ũkumio kũrĩ we Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩndĩ gĩatanyaga, gĩgĩthanganagia, nao andũ othe mageciragia ngoro-inĩ ciao ũhoro wa Johana, kana hihi nĩwe Kristo rĩ. Johana agĩcokia akĩmera othe atĩrĩ, niĩ rĩ, ndĩmũbatithagia na maĩ, no rĩrĩ, nĩgũgoka ũngĩ wĩna hinya kũrĩ niĩ. Nayo mĩkwa ya iratũ ciake, niĩ rĩ, ndigaine wa kũmĩohora. Ũcio nĩwe ũkamũbatithagia na roho mũtheru ona mwaki. Gĩtarũ gĩake arĩ nakĩo guoko nĩgetha atherie. Na gũgĩkinya atĩrĩ, andũ othe marĩkia kũbatithio, onake Jesu arĩkia kũbatithio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga Ngai, igũrũ rĩkĩhingũka, nake roho mũtheru agĩikũrũka, akĩũmba igũrũ rĩake arĩ na mwĩrĩ ũhana ta wa ndutura. Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, wee nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩ ngenaga nĩ ũndũ waku. Ĩno nĩyo injiri ya Mwathani, nĩ twagũkumia wee Kristo.